Thank you, Genesis Choir. Tuwapigie makofi tena. May God bless you. May God bless you all. Thank you. Ni hida ya Covenant Choir. Ikora dora nyone ado. Wanyune ngomore adendi. Ona ira siadane dena. Musio yoko imerera ko. Nedamera ngasi ugaisi. Matuine ne kore gai. Osio muzere miagia. Namonia wa modeni. Gai ne komagadena. Aka ukia kenyararo. Kwanate one ni omode. Gai ne komagadena. Ore adwa go kumonaga. Igwa gai wito anaga.
Makofi kwa Covenant Choir. Thank you. Thank you. Thank you. Tuthiete wega. No turarora mathaa maitu na mathaa ma atongoria aitu. Riu gwa kahinda-ini gaka ni tondu tutiri na maundu maingi, ndienda kuoya ihinda riri na nigetha njite chairman wa development andu-ini ha chairman wa kanitha ro hamwe na secretary tukwaririo ni chairman witu wa development na nigetha tunyite ogethini na acokia gitwire kamutarakatara kau kangi. Karibu sana, tumpigie makofi akiamuka. Asante sana. Mwanake kogona bishop na atungatiri aria mekuo, kiama gia kanitha na ageni aitu tongoretio ni mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na mheshimiwa aria angi othe makinya guku kanitha ino wa Gakoe na ashirika wenzangu, habari zenu? Muriega? Maundu maria muonaga TV ni makinya guku? Very good. Tutikihurire mheshimiwa ruhi rwega. Idia mwirire ididire itheru no tugakinya. Very good. Bishop wetu, asante sana ndu wa gwitikira guka. Karibu sana hapa Gakoe. Gakoe uhoro-ini wigie development. Twambiriria na kigongona tugathi kuria hunjia turikagiria ngoro-ini citu to ni theru na guku nokuo atungatiri mokaga magathie extra sessions cia gym ni undu wa kumarora wega. Niguo wake muhu kihurire bishop witu ruhi. Very good. Ni kwenda kuga nderwo njarie uhoro wa development na ndimunyite ogeni na ndamunyite ogeni muigwe muiganeire mwi guku gikaro giki na mheshimiwa Rigiji ni kwenda gukwira he maundu maingi muno tuonaga TV-ini bara ciukite hari uthiete guku ukuinukira mutungatiri bitu wina thayu wina gikeno ri ni itura ria thayu ile tiguoi twaruti akanitha tuthie Gakoe ni itura ria thayu na ithuĩ twendaga thayu na twaragia thayu na tuhunjagia thayu na Rigiji ngucia ni uiguaga uhoro wa idi ni no na ni gucambio tucambagio tutire bara na mundu kwenda kuga na njira nguhi muno guku kanitha ino ni tugeretie muno ota kanitha uri ingi igeragia na ni murona twambiritie haha kanitha witu ni muthaka. Development tukoragwo nacio, project ndigũcigweta ciothe, ni tukoragwo na rental houses tukoragwo nacio, twina hall turakire njega muno haha na kindu kiria hihi tutigitie gwika ni tureciririre twime ithuothe twambe turore aciari aitu no horo wa a modern toilet. Iyo niyo project iria twinayo to ni tumenyete wega kirathimo gitu kingiuma kuri aciari aya me haha. Uguo ni ngumuria mheshimiwa ni njui ni wendete kigongona project iyo no twinayo ungitiga waigirira ihiga riaku uguo ni turamenya hindi wingi ugicoka guku wina federa ugoka hihi guthie handu hega twamwe. Very good. Undu ucio ungi ni nguga guku ni Gakoe ikundu gwitagwo Githubukoni ward na twi Gatundu North na itwendete thayu. Ngauga umuthi to muthenya wa maundu maingi ngauga Githubukoni twarutia development ha ni tumagia ginya na nja na Sunday he project twambiriirie haha na shirika aya na project ira twambiriirie haha twambiriirie project andu aitu ni undu wa hihi maundu maria mathiete mahinyiririkite namo ni twambiriirie project ya gucokereria ugima witu wa mwiri na twamiambiriirie ha muthenya wa Sunday. Itigwa shirika itu ni turonire Rigiji andu aria amatuko manyu mana hau mbere ni mathiete makurite wega muno na makagia na hinya wa mwiri no ciana iria ciku thiko ici ni irathie hinyiririkite na njira ya mwanya muno na tweka research itu turona atiriri thina uria munene unyitite shirika itu na ikaria Gatundu North na Githubukoni ni uhoro wa mirire. Turaria na turaiguithania na shirika aya ni tukwambiriria Githubukoni yothe handu ya ruma o muci ni tukumake sure uhoro cio umite idi ino ni gukorwo gugicokio irio cia kimerera ta marenge mianga na ikwa nigetha hinya nginya wa thuri aitu ciana citu othe ucoke na twambiririe project iyo na tukambia kuheana marenge na gwiciana tuhete micii kuota twi hamwe tuthiete na mbere turikitie kuu kungi no twambiririe kigongona-ini giki kingi bishop na tuthiete wega na ngwire ukiinuka umuthi bishop ni gukuhe marenge maku ona nigetha mucii guikare uria kwagiriire. Asante sana. Undu ucio ungi ni kwenda kuga ni tuturite na mahoya kigongona-ini giki
mahoya tutulite namo kuma kahinda karaihu na hau mbere. Mahoya marĩa tutulite namo ngoro citũ nĩ itũrĩte cinamĩte na ikarwara na cirwarĩte nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ tũtĩĩte atongoria aitũ na tũtikwaria siasa ũmũthĩ, nĩ tũtĩĩte mũthuri wĩ haha ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na njĩra nene mũno. Twamũtĩa-rĩ nĩ tũtĩĩte Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa harĩa hihi tuonete aumĩte na harĩa akinyĩte. Rĩu andũ acio nĩ maratũmaga ngoro citũ irware tondũ tũroragia atĩrĩrĩ kũngĩgakinya hihi mũthenya ũmwe-rĩ Uhuru wa Kenyatta atwĩre tũrore na gũkũ-rĩ, Rigathĩ wa Gachagua itũ atwĩre tũrore na gũkũ-rĩ, ngoro citũ nĩ ikarwara. No hĩndĩ ĩrĩa tũronire atĩ tũgĩthiĩ Easter Uhuru wa Kenyatta nĩ etĩkĩra kũgucia gũtũ gwake ũguo-rĩ, ngoro citũ nĩ irahonire rĩgĩnji. Ithuĩ ta shirika a kanitha wa Idi, ndi chairman wa development cirambirie ngoro-inĩ citũ irathiĩ ithĩte na mbere. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtie ti kũrwara rĩngĩ, nĩ kũrĩa marenge, kũrĩa mĩanga, gweterera mũthenya ũrĩa tũgathiĩ harĩa nĩgetha mũthuri ũyũ tũmwĩke atĩa, tũmwĩke wega tũtongoretio nĩ Uhuru witũ wa Kenyatta na mũthuri ũyũ. Tondũ tũkũ tũtikwaria ũndũ wĩgiĩ gasiasa, ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrutĩte handũ haraihu, nĩ tuonete marĩa mothe ũgereire ona TV-inĩ tũgĩkinya haha. Ngauga atĩrĩrĩ Ngai ũcio ũgũkinyĩtie hau nginya ũtegũthua, nĩ njũĩ nĩwe ũgwĩkĩra ngari ĩrĩa yaku bendera, na hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩrĩa ĩkagĩa bendera haha woka wahakwo maguta ũgetĩkĩra ũkandĩithia ũgoka haha tũthome haha ũguo. Ĩti wega ũguo, ndauga ũguo tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kũraroragwo kanitha ĩrĩa gũthiio-rĩ niĩ ndĩranyihĩte hau tondũ ndirona ta ingĩkinyĩrĩrwo. Nĩ tũranyitana, no hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire Gacerũ aria-rĩ niĩ ndĩrauga independent itũ ya cirikega matarĩ mbara. Nake mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo na ndĩmwĩra nĩ athikagĩrĩria na agatĩa ona andũ arĩa matarĩ na kĩene mũno ta niĩ-rĩ, arauga kugwa Gacerũ nĩkuo tũgeka atĩa, tũgathoma akĩrathimwo na akĩhũrĩrwo karũhĩ kega. Asanteni sana na ageni acio angĩ othe mũigue mũiganĩire, mũigue mwĩ gũkũ nĩ gĩthobokoni na gũkũ twendaga thayũ. Kĩrĩa gĩtũhinyĩrĩirie no maũndũ marĩa mũĩ ma kwaga maendeleo, na macio nĩ tũrauga atĩrĩrĩ rĩgĩthiĩ ho tunatungatĩria itũ kanitha witũ wa Idi tunasonga mbele. Sawa sawa, asanteni sana bishop wetu na Mungu awabariki. Nĩngwĩta mũtungatĩri Sabio nowe tu okire kwa Idi akerega gũthiĩ gym na ngũcia nĩ mũramuona. No acio angĩ nĩmetĩkĩrire gwĩka atĩa, gũthiĩ gym. Ũguo-rĩ Sabio nĩ gũtwarithia hau hangĩ nĩgetha tũthare mathaa na tũthiĩ wega. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na tũthiĩ na mbere na thayũ na wega. Amen, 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 amen. Oya guoko gwaku na igũrũ ũguo, geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre mũtongoria wa kĩrĩme gũkũ. Thank you Bishop witũ Jomo, Pastor wakwa Mwangi, Deacon Komo na Deacon Iguta, hamwe na mũtongoria witũ Rigiji na atongoria othe mokĩte, ngoretio nĩ coordinator witũ wa gũkũ Kiambu Sofinga na ateti othe. Mwathani arogocwo. Bwana ape sifa. Ndaheo haha nĩgetha nani arike ũrĩa ũgũtũtwarithia na hau hangĩ. Thank you mũnene wakwa tondũ Bishop ndĩharĩ kũrĩa kĩamuoria kũrĩa wokĩte na ũgĩthi wega mũno. Rĩu rĩrĩa kũratuĩkire nĩ ũgũka Bishop arahe rũtha aranjĩra njũke nginya gũkũ tondũ nĩonaga nĩ ngwendete mũno. Mwathani arogocwo. Na rĩu ndirĩ harĩa ndathamirio ndĩ hangĩ na Ngai no arario na hau. Mwathani arogocwo. Andũ aitũ niĩ nĩ ngũmũria na gĩtĩo tondũ ndingĩenda gwĩka siasa thĩinĩ wa kanitha tondũ Bishop witũ gũkũ. Gakoe thengio Gacerũ tondũ mũcemanio-inĩ wa Kiambu niĩ na Gacerũ nĩ ithuĩ twaigire please tũhei mweke twambe tũke gũkũ Gakoe kanitha-inĩ witũ wa Idi. Rigiji akĩambia na rũgongo ikũrũkĩte kana tiguai, onake akĩhatũkĩra akĩona bara ũrĩa ĩndure nĩ ndure bara ya gũkũ na tũtireka cia. Ngai amũrathime mũno na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Rigiji ithuĩ Kiambu nĩ tũwĩkĩte wega mũno tondũ nĩ ũtũhete coordinator ũrahota gũtwĩka atĩ Sofinga athiana rũgama na igũrũ Sofinga nĩ maguta mararia rĩu. Twĩna mũndũ wĩtagwo chairman wa Mbũrũ rũgama na igũrũ, Theuri rũgama secretary general witũ. Andũ acio nĩ maratongoria Kiambu wega, mahũrĩra irũhĩ wega.
na nä tå hotete gå kinya angä korwo matå mangä mena mbara gå kå gwitå tå tirä mbara kana tiguoi thengio na å må thä niä ndä ramakire må no tondå andå arä a mararå gama na kä ama kä a DCP thä iniä wa Gatũndũ North tå tongoretio kwä na Mbote kwä na Mogo kwä na Mathiå kwä na Kimemia matirä na mbara o toguo Gacerwa iga o rä rä a Uhuru araigire gå tå nä kwega hau nä ho tå rathiä rä ire na mbere kana tiguoi toguo Ngai amũrathime mũno na ũkage kaingĩ tondũ ona bishop ũrĩa wĩ diocese ĩno Kamaka nĩ wa kwanyu Nyĩrĩ wathani arogocwo toguo nĩ tũkũmũhoya biũ biũ women rep witũ Phyllis na Nũngari mũnyitane ona inyuĩ tũthi na mbere na mũtikariganĩrwo tũrĩ o hau atĩ brother ya Moses Kuria ĩgũkũ ũrĩa wĩtagwo Alois kana tiguoi niĩ hunjagia kũrĩa Gatũndũ kwa mũtongoria gwĩtwo Njĩnjĩ Mũrĩgĩ nĩ wararũgama na gĩtĩ kĩa MP kũu Ngai amũrathime mũno othe na kijana Musafiri ndamuona gũkũ Ngai amũrathime mũno na tusikize ground na tufanye siasa Ngai amũrathime na mwĩkega karibu Sofinga wa Viviana wapi makofi ya Sofinga wa Viviana karibu Sofinga wa Viviana nigetha rĩu ũcoke rĩu ũtwarithia hau karibu sana madam hũrĩrai madam ũyũ rũhĩ rwega mũhũrĩre rĩngĩ tondũ nĩ ahana puragia wapi makofi mazuri thengio Ngai amũrathime na mwĩke wega twĩ hamwe. Asante sana Deacon Zambio, na niweze kusema shukran haswa kwa kanisa hapa AIPCA tukiwa tumeongozwa na baba wetu Baba Askofu Benjamin Njomo, na haswa kwa kutuongoza katika ibada hii, ibada muhimu sana, ibada ya Pasaka, ambapo waumini tunajua ya kwamba kipindi cha Pasaka kinatukumbusha ufufuo. Ikiwa kwamba umepitia majaribio mengi, mitihani katika maisha, baada ya dhiki ni faraja. Na si hapa kanisani, ni katika maisha yetu, mambo ya kidini na katika nchi yetu. Manake uongozi umekuwa na changamoto, ikiwa ni upande wa afya, masomo, kilimo na mengineyo. Lakini siku ya leo tukasema Baba Askofu umetuongoza vizuri. Manake tuna faraja ndani ya roho zetu na tuna imani kwamba mambo yatakuwa sawa, haswa tukiwa na viongozi wetu ambao wako na sisi siku ya leo, wanatuongoza kuhakikisha mambo itakuwa sawa. Niweze kumlaki, kumpokea na kumtambua kiongozi aliyekuja na wengi hapa, His Excellency the Deputy President, ambaye ni the second Deputy President of the Republic of Kenya na ni party leader wa chama cha DCP, His Excellency Rigathi Gachagua. Jamani makofi. Asanteni sana, na vile vile niweze kumtambua kiongozi kutoka kaunti ya Nairobi na anayetarajiwa kuwa gavana pale kaunti ya Nairobi, kiongozi shupavu kutoka Embakasi North, Mheshimiwa James Gakuya, anayejulikana vile vile kama Bazenga. Asante. Kiongozi kutoka mkoa wa Rift Valley, kutoka Rift Valley tunaye kiongozi shupavu, amewania na kuwa kiongozi kwa muda mrefu sana, Mheshimiwa Jane Kihara kutoka Naivasha. Asante. Tunao wainiaji wengi hapa, wawakilishi wa wadi na viongozi wengi ambao wataweza kutambulishwa hapa na mratibu wetu. Niweze kuambia tu, mratibu ni coordinator. Kwa hivyo tunamuongelelea si mwingine bali ni coordinator wetu, mratibu kiongozi Sovinga. Niweze kukuita kwa heshima kuu utuongoze kwa awamu hii, kutujulisha wageni wetu na ratiba inayofuata. Karibu sana. Asante sana mwana wake Gogona, bishop wetu